wa bururi uyu witu na twaro wa bururi uyu witu ri tukianjia kwiyuria ciuria kana ngianjia kwiyuria ciuria iria ndeyuragia muno ni atiriri niki gitumaga bururi uyu witu ri bururi wina indo njega ri tuhetwo ni mwathani bururi mwega tuhetwo ni mwathani ri ugacoka tukona ni bururi wina okia muingi muno tukona atiriri bururi uyu witu ni ucokete na thutha na ngirika kwiyuria atiriri niki gitumi ngiciria nie hakwa gitumi kinene ni uria ciana ithomithagio uria ciana citu ikoretwo igithomithio hau kabere-ini ngiona ciana citu itirathoma na njira iria yagirire na thutha wa gukira muno ngiciria ngiuga atiriri handu ha tuture tukiugaga ati kwina mathina bururi-ini ni wega guteka action na nie ngiona action iria njega ingitiki ni kwanjia guthomithia ciana nigetha ndicithomithie na njira ndireciria atiriri haria ciurire mukaruri haria tungihota gucicokia tareke nguri kiuria kia mundu hihi utoi bona bio wake mani urenda kuga githomo ni gikona itemi nene hari kunina ukia hari kunina thina muno ukia kindu kia mbere gukinina ni githomo tondu ariri mundu tari na githomo kiria kiagirire ka mundu utathomithitio githomo kiria kiagirire ona angiora thahabu ndangimenya ni thahabu ni ekumioya neki ate na amite na ndangihota kumiconvert igutua thahabu ituike kindu kiega kingihota kumuteithia koguo ithui ungirora ri twina indo nyingi muno resources nyingi muno tuhetwo ni mwathani indo nyingi na indo ici citu ri guku Africa ri cihuthagirwo ni mabururi maria mangi maria matongu mathi makoya indo citu magathi magaciconvert magacithondeka magacitua indo cia bata magacoka guka gutwenderia guku gwitu na njira ya goro muno riu ri ithui indo ciumire gwitu igicoka iratucokera guku ciina goro take riu na ithui bururi witu tirahota gukiudevelop ucio niguo thina witu koguo githomo na githomo kiega nikio njira ya mbere na bururi witu kono tuhote guthondeka githomo everything else ni guthi uria agirire na mutarata uria wagirire good riu waikia maitho maku bona bio kuria githomo mutaratara-ini wa githomo uyu wa CBC uria riu uciarite mundu uretwo junior secondary woni waku hana atia nie woni wakwa ri wa mbere no nyende ona gucokia ngatho muno gwi thirikari kuma hindi ria anjirie gwiciria uhoro wa githomo kiu gia CBC tondu ona ithui tukianjiriria cukuru ni twarikitie ku identify maundu macio no mo ndonete maria magite githomo-ini gitu tondu taru ngirora ri twina anake na iritu aingi muno marathoma ukona mundu ni athoma agathoma kinya akagia degree arikia kugia degree yake ri mundu ucio ri agacoka agatuika atiriri ndari undu angihota gwika na degree iyo yake koguo ri agithomaga giaki aciari ake ri mahuthirire mbeca niki mbeca iyo githiti kura ciorire koguo githomo ri githomo mundu ndathomaga for the sake mundu athomaga githomo nigetha uhote guconvert githomo kiu gwi kindu kingiguteithia kindu tariu wathoma ukamenya guthondeka kindu kiu ri kina value kindu kiu ukendia ugathondeka mbeca gigakuriha ukahota gwika ate na riu ri uguo kiu nikio kindu kiria ithui tukoretwo twagite githomo-ini kiria tukoretwo tugithomithia tondu githomo gitu gikoretwo gikiemphasize ciana cigie marks leu uri ona ungikinyita marks ciothe 500 out of 500 na ici 500 wanyita itiri undu irahota guguteithia maica-ini maku ri what is the point yes ya kuhituka tu marks itu wahituka then what so ni tukwenda turore riu githomo giki gitu holistically na thiini wa CBC ni rageria ku address maundu macio and I wish ati korwo githomo giki gia CBC no kihote ku implement uria kiagirire pio tondu kingi implement wega
na tuthi tugikiongagirira ona marifa ni turona proposal iria ciekwo ke implementwo wega piu then ni tukuhota Kamau guthie gutwara bururi witu na mbere tondu ni tukuhota riu guthomithia ciana uria mangihota kuhuthira raw materials iria twina cio kuhuthira raw materials icio bahota gucihuthira ri tucitue indo raw materials icio nicio tongawi nicio tongawi tu uria tutarahota ithie kuhuthira good wagwate kege implementwo wega fiu ugo ni kugata atia ni keke yagu reke tuge atiriri number 1 ni hindi CBC irajiririo na ni hindi turajiriria kana tuge twanjiria CBC ko implement ta miaka 5 mithiru koguo ri kindu kiria kimwe gitari kiraiganira wega biyuri ni training ya arimu tondu arimu ri niyo meguthomithia githomo kiriku niyo meguthomithia githomo giki so riu ri agikorwo riu mwarimu arimu matitrainitwo na njira njeru ri arimu aria para implement no aria marari kuo teneri na matitrainitwo wega biu ri no na riu hau hena challenge na ndiuga ati matiratrainwo ni maratrainwo no kindu gia ki hori ni tugie na mpangilio mzuri mpango mwega biu wa kumathomithia differently na kinya colleges citu teacher training colleges mbacenjie majie riu guthomithia arimu in a different manner in a different manner gutwarana na githomo giki igutwarana na githomo giki taru thina witu wa githomo ri ni kwira gukwira ngwire atiriri thina witu wa githomo twitabururi ri wanjiriirie riri hindi ria muthungu okire ri muthungu githomo kiria a introduce ri muthungu anjirie gutraini andu aria ari na batana koguo muthungu riri okire ri okire kindu kia mbere akionania kwenda takarani akenje gutuinia ndu horo wake wa ukarani nigetha karani kamuteithagie wira-ini wira uria arakiruta koguo ri no umenye muthungu ri ndendaga gututhomithia riri haria thiagi yake yumaga koguo ndendaga tugie githomo kiria kibata endaga tugie githomo kiria ithuĩ tutuĩke riri we niwe wina position iria nene na ithuĩ twĩ rungu wake tuhote kumurutira wira uria arenda gwika tuhana andu ake amoko uguo niguo ndenda kuga so riu ri twarwa githomo gitu ri tukarora na ningwenda kugweta haha njuge atiriri reke turore professions taru ndore profession tariri a very popular profession ya medicine sawa riu ngirora ri ithuĩ githomo gitu tuturainaga madagithari uhoro wa guthondeka andu mirimu sawa tukama train ma pharmacist uhoro wa kuheana dawa niguo kiuria kiria ndenda gukuria ri atiriri ni thukuru iriku ithu kana university itu iturainaga andu guthondeka dawa icio agagotire tondu riri hau guthondeka dawa ri hau niho thiagikiri atia hau niho thiagiri hau niho indo iri na hau niho ndirauga atiriri hau niho kia witu raumira tondu ithuĩ ri riu ria tureka ri turaturainia andu akuhuthira indo cia mabururi mangi koguo ri ona twaturaini madagithari maitu ri dawa ri cirauma Ruraya ciumaga India cirauma Ruraya no ithuĩ tutirathondekera dawa citu no ithuĩ tutirathondeka citu tutireciria uria tungika atiriri ni indo cia guthondeka tutari ni resources tutari indo twinacio resources twinacio so the issue is tutirahe andu githomo cukuru citu kuhe andu githomo kia kumonia atiriri ni twagirwo riu gukorwo tutiri a consumer economy tithuĩ tutiri andu a guthondeka indo tukiguraga
twagirwo guko turi andu a guthondeka indo tukiendagia tondu mwendia ri mwendia niwe gitonga muguri ni muthini na riu ri to horo in everything come to agriculture wona tuka agriculture ri agriculture is the mainstay of our economy neguo kana tiguo aya riu reke nguri atiriri reke twambe turanie kiuria kia mbere kindu kia mbere in production ya agriculture ni bataraitha true neguo aya ne tuthondekaga bataraitha acha kugura ruraya ne kugura turega guthondeka niki aya tume hau tuthiriri mbegu cia iria tuhandaga tondu ngienda agriculture yaku iko njega githu nginyo giko wina modern seeds cirauma ku tawura ni turari uhoro wa GMO icio ri ni ithu turathondeka acha ni turathondeka ni tukugura turagura so why are we not making ours right tuthii dawa cia kuhura tutambi na ni turathondeka citu ni turathomithia ciana citu koguo ri ciana iroka cukuru tukamatwara ma university tukamathomithia ngirigaca ya kuhuthira indo ciene tukaga kumathomithia important ya githomo uria mangithondeka indo ciao matuike endia aindo not aguri tutuike endia indo tutuike endia aindo ri then ni tugwika the ni ho tugutongera na mawira moneke so no alika kuona hindi andeuga githomo ri githomo no kiari ndungicitigithukania na ni in everything. I'll give you another example. Reke tuke riri tuki uhoro wa nguo nguo ici twina cio andu aria othe urona ri kama uri sorry tukuwa uguo ri thuti iria marekira ona atongoria itu ni ithuĩ tũgĩthondekete ciumĩte rũraya ti cia gũkũ aya iratũ iria tũrekĩra ri nĩ ithuĩ tũrathondeka aca kinya ndagu iria iroka cia mitumba ri nĩ ithuĩ tũthondekete so rĩu gĩcoke ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ why the issue nĩ atĩ tũtirahota gũthomithia andũ aitũ gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ta rĩu okorwo nĩ ũhoro ũcio wa nguo, ta rĩu rĩ ũrathiĩ rũraya kũgũra thuti nĩkĩ? Tũtingĩhota gũthomithia andũ aitũ, ciana citũ ũrĩa ingĩhota gũthondeka thuti ta icio cia rũraya. Tũtingĩhota kũmathomithia ũrĩa mangĩhota gũthondeka iratũ ta icio. Tũtingĩhota kũmathomithia ũrĩa megũthondeka ta icio. So rĩu ũrona atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtuĩkĩte andũ dumping ground of everything. In fact, bũrũri ũthiĩte kinya gũgakinya handũ atĩrĩrĩ, kinya toothpick, kinya kĩbiriti ciumaga China, nyamũ ĩrĩa mũndũ angĩoya toothpick, ũranindi kĩ gũthondeka toothpick? Twakĩbatara mũtĩ nĩgetha kana ngaracũ yes umesmooth ituike ki kamuti gategũgũtihia so riu nikio turauga atiriri kiu nikio githomo waikia maitho gwa CBC ri kwina solution cia maundu mau wagotana no wagota maundu maritu muno bona bio wake mani no ato challenge. Thank you. Ati indo ici ciothe nĩ kũrehe tũrehaga tũtingĩthondekera CBC nĩ kũhotithia ũguo. CBC ni a good attempt ya ku address maundu mariku macio tondu number 1 ni turabire turarealize atiriri ati tutige guthomithia ciana githomo kia max utiganu wa CBC na 844 ni tondu riri inwe mwirathomithagia ciana kumenya na kumemorize gwikira undu memory-ini no maundu ma urekira memory-ini ri practically ri nduria mekagwo nduri weka maundu macio taru ri it is two different things gukorwo ni uyu ndu na gukorwo ni uri weka taru ri for instance
no korwo riri weri ni uthiete mabu-ini no uthi mabu-ini wone thikaniku sawa kwa mabu-ini we no thikaniku no ndure wathie kuo na kuri mundu ri wathie thi so the two are different kwa huo ri CBC attempt yayo ni go create kindu gitagwo ability to do something right so it is practical in nature kwa huo ri CBC wega wayo nĩ atĩ mũno ndĩrenda ciana ithomithio memory nĩ ihotithio kũhota gwĩka ũndũ you do it tondũ when you do something you become a master you know how to do it waje gwika kaundu ri taru mundu ajagia ugathie perfectite kaundu kau wanjireirie ugaga perfect pole wajagia guthondeka kindu gitari kiega ugacoka taru no igwa kandu taru ringi ona andu makiuga atiriri o ithuĩ gĩkũyũ gĩkĩ gitu tugithekera indo cia cai indo cia cai tukauga ti imwe tinje imwe nĩ umbu no umenye andu acio manjirie guthondeka umbuthi ucio magathie mau perfectite kinyagia riu ri China nĩyo the second largest economy in the world naguo through perfect gwika kaundu ugathie repeated ukageria nginya kindu kiu gikaingirana so ithuĩ ria twikaga ri ona andu aria marenda kwanjia kaundu ri ithuĩ nĩ kumathekerera tumathekagirira ati ndekuhota ake tuone nĩ akũgũa taru hari mundu ndaiguĩte anga no mũgĩkũyũ wathegeretie guthondeka ndege ithuĩ no ithuĩ twamuthekagia tukiuga atiriri ona yo bukirie kigwa hau no mundu ucio record twamuhire encouragement ri thĩ tũtingĩthondekaga ndege you would have perfected the art kiheo kiu gĩkũrio gĩthi gĩkũrĩtio so rĩu ri that is the issue haya good no watu challenge muno uhoro wĩgie rĩrĩ ko manufacture indo bona bio wa Kimani no ngayũria atĩrĩ twĩna ũhoti ũcio twĩta bũrũri ona twathoma rĩ bũrũri tondu ko manufacture kindu he indo ingĩ kũrabatara rĩu nyambe njehere gĩthomo-inĩ hanini twĩna ũhoti ũcio wa gũkorwo iganda icio kũhingũra iganda icio kwĩhota kũu twĩna kuo atĩrĩrĩ ũhoti twĩnaguo tondu wa rĩrĩ industry ciothe ona mabũrũri marĩa very developed manjĩrĩirie na kindu gĩtagwo cottage industries that twĩna cio gũkũ gwitũ in fact nĩ tũthondekaga indo tarĩu let me ask you a question tarĩu rĩ ũngĩthiĩ ma supermarket maitũ rĩ rĩu kũiyũire furniture cia kuma China true or not true cioire duka-inĩ ona andũ aingĩ youth rĩ na no nyende muno go challenge youth especially our youth ndĩmere atiriri ithuĩ youth turoya mawĩra maitũ tukaneana mabũrũri marĩa mangĩ tondu ithuĩ turenda indo iria ciumĩte mabũrũri macio no nginya tutaramenya nĩ atĩ turoya nĩ indo citũ iria Ngai atuhete turoya tukeka atĩa tukaneana twauga tutirenda indo citũ iria tũthondekeire gũkũ ri tucoke tuge tutirĩ na mawĩra ri turaruta mawĩra we nĩwe waneanire wĩra waku bũrũri ũngĩ so ũngĩgĩcoka ũrute wĩra ũkwenda wĩra kũ so anyway wanjũria atiriri you asked me wanjũria atiriri kana twĩna abi so I continue with my discussion tuthi na mbere tukĩrĩria ũhoro wa mũthondeki wa furniture so kĩũria kĩrĩa ngwenda gũkũria nĩ atiriri ũtiganu wa furniture iria cithondekagwo nĩ andũ aitũ barabara-inĩ ri twĩnayo macini twĩna cio andũ rĩu ũngĩrora ri cia China ri
na nitui iroka igacoka igathuko na itituraga ta iria cituri difference ya cia China ri na cituri niki that is a question. That is a question. Now the question is very simple. Niriri ne finishings. Tumaundu tunini kindu gikanyitwo gikafinishwo wega gikahurwo rangi wega so iyo riu kiu nikio gitagwo githomo ugathomithia andu atiriri furniture wathu guthondeka ri tiga kuhaka rangi na brush etha kamacini ga gu spray rangi wega ni tumethere reading machines cikuhota kuhura kavisha wega tumaundu tunini simple technology tunini tiete ni maundu mari tiete maundu mari maguthoma ati rocket maguthoma ndeka rocket science acha ni maundu ni maundu mahuthu na riu thirikari citu ri especially county government they should take this very very seriously tondu riri if we assist these artisans aya twinau ayo na tumethaga jua kali tuma assist acio nio andu aria me lead in our industrial revolution acio nio tondu mari ku already na ne indo nyingi muno irathondekwo marenda kunyitiriro na ga technology kanini kau kena ko taru ngirige kombari andu aitu ni bathondekaga wheelbarrow ciekuo isn't it ciekuo no ngithie ri ni ucikora supermarket ini citu na duka ninge citu cia hardware itire kuo tondu riri wheelbarrow ici ciao ri ni itigitie tumaundu tunini tumaundu small cikwenda ma perfect riri ule ka finishing kau tuki perfect tumaundu tatu ri na tumateithiririe ri then what will happen is tugu create industry nene turihota kariu kwendia kinya indo mabururi maria ni bari ajie kwenderia Uganda ajie kwenderia Sudan eto mundu akiajagia kuibaibira na itura ini riake twajie na thoko no hakuhe na eventually uri tuona twiriri ni ithuĩ tura supply the uguo niguo mabururi maria mathiete na mbere mekire thank you good warora githomo iki gia CBC no by the way bona biure ne mabururi mage yanagerio na gafaulu yani mutaratara wa turathoma naguo tondu he mundu ajira ati ngirora America China Ngeretha yanagerio kundu kunge hihi lakini juge atiriri andu no mauge maundu differently no ni tari uri ni ndarora CBC ino turathomithia ino erokire na nyamu itago IGCSE ndio naga difference the British curriculum of education nero turahuthira I do not see major differences haya in terms of approach kogo kwena mabururi CBC ni geretio na mabururi maria mara develop maigiri mabururi maria developed especially ma Asia ma developed giki nikio githomo kiria makoretwo haya ugukora muciari wa Kenya akinegena ati githomo giki nikiramuongerera wira ahana tari we mwana ru urathoma no iguite uguo makinegena mwana one akona homework nini kare ni muciari kare ni ende cukuru twacoka tuona ona subject ni ciko igaigiha titeiria sheti for 4D hau ngiuga atia wita mundu ukoretwo macukuru ine miaka mingi okay like juge atiriri aciari toni ni ndiraga na aciari on a day to day basis ni thikagiriria complaints cia aciari complaints cia aciari ri hari githomo gia CBC ri complaint ya mbere ya aciari iria tuiguite ndi ati githomo ni expensive cost fizira marariha ni marari kugura materials tondu indo ici ciana irahuthira aciari ni marariko kumagurira ciana materials tondu tariu ri mwana ndari giuka guthoma uhoro wa uria ngigithondeka kagora kanguo na nderwagure koguo ni maretio indo koguo ri cost ni kindu kimwe aciari maranegena ni undu wa uhoro wa kindu gia kingi aciari maranegena ni undu wa kio ri
nĩ ũguo wauga ũhoro wa time tondu CBC nĩ ĩrarikoya mũciari I spend a little bit more time na mwana wake. So that is also a second complaint. Complaint ingĩ ho na ngwĩciria nĩ ra addressirwo nĩ thirikari rĩ ĩrarĩ complaint ya rĩrĩ ya aciari matirendaga twana twao tũnini tuthi secondary to nĩ maronaga atĩrĩrĩ kana gaka gakwa na nĩ kanini nĩ wona gathi and they were right wona gathi secondary rĩ gĩkũra ibundu iria nene ciana iria ngima kũmakĩra barike kuonio maũndũ ma secondary na no anini matikinye hakiri tire iria ihana ciarĩa iria hana ciarĩa koguo rĩ hau rĩ rĩu nĩyo ĩrarĩ the second macio nĩmo maũndũ marĩa matatũ ingĩkwĩra niĩ njiguĩte nakĩ njiguĩte na aciari na maũndũ macio rĩ no ndĩma address in the following manner. Number one, tuke issue ya cost. Issue ya cost is a reality. Cost goes up. It has gone up. No reke twĩre aciari aitũ atĩrĩrĩ na tũmere atĩrĩrĩ he bata ũrĩkũ wa ũhũthĩre kengũhe mũhano. For instance, tari ukorwo we na malaria. We mũrwaru mũrimũ wa malaria. Right? Rĩu ũrwarĩte malaria rĩ. Ũthiĩ nduka-inĩ. Wathiĩ nduka-inĩ rĩ. Wĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mwendia wa nduka. Malaria queen rĩ yumaga ciringi 30. Na dawa ya ruo ĩtagwo aspirin rĩ yumaga ciringi 10. Wĩre mwendia atĩrĩrĩ negere no yaiko ya 10 eno ya ruo wateithĩka atĩa ndonateithĩka ndonanyua ya dawa ya mũrimũ ũrĩa wĩ naguo ũgũteithĩka ndũgũteithĩka so the issue is no tũgĩ continue na gĩthomo gĩkĩ kĩna raithi gĩtarateithia ciana na nĩ tuonete ũkũmũthomithia na no ahũthĩra mbeca athiĩ akinye college arĩkie aheo degree ajie kwerera itũra-inĩ agũkore mũciĩ it is better ũngĩakĩhũthĩrire tũbeca tũingaingĩ hanini mwana waku akĩmenye skill agagĩteithĩka so na hau nĩ tũkwenda rĩrĩ tũgĩe na two kind of maũndũ merĩ thirikari realize ugu ati kwena thina koguo thirikari ĩteithie gũ subsidize no na ithuĩ tũrĩ aciari tumenye atĩrĩrĩ no nginya tũteithanie na thirikari to meet somewhere in the middle kĩũria gĩkĩ ũkugĩte gĩa kerĩ rĩ gĩa time nĩ ngwenda kwarĩria aciari no rĩa ngwenda kwĩra aciari rĩ nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wagĩire mwana ukiheo mwana ucio ni mwathani ni mwaingĩrire contract na mwathani ati ni wĩra waku kũrera mwana ucio atuĩke mũndũ wa bata kinya akagimara umwĩkire maũndũ marĩa magĩrĩire koguo ri shukuru nĩ gũteithia rateithia mũciari tiwe shukuru tiyo te yagĩrwo gũkwĩkĩrĩra mwana acha responsibility ya kurera mwana ni ya na mũciari ni yaku ni jukumu ya mwana ndo wako ni jukumu yako koguo ri jukumu yaku ri iranidi uthomithie mwana maundu maria magĩrĩire so spend time na mwana waku muthomithie nĩ njũĩ rĩmwe nĩ ndĩrakĩona social media tũmaũndũ tũrathiĩ imwe nĩ exaggerations te ciana nĩ irakĩheo maũndũ maingĩ mũno some of them nĩ kuongerera cumbĩ mũno no CBC nĩ ĩrarikoya ciana cika interact na aciari koguo nĩ gĩthomo ona gĩgũtũteithia rĩrĩ gwaka mĩciĩ rekei tũkorwo twĩ mĩciĩ twĩna ciana especially ta ithuĩ arũme
tondu arume kaingĩ nĩtũrorĩra mĩciĩ na kũinũkaga ũtukũ a Kevin mwana ndagakuona mwana akĩaga gũkuona-rĩ akonio ũrĩa akagimara nũ nĩguo agakiona baba wao nĩ baba wao koguo maũndũ maya mothe ndĩrerĩte no atĩrĩrĩ nĩgetha tũhũmũke Bwana Bio wa Kĩmani ndaroraga ngona ona tũrathoma haha magathĩti na Njoroge wa Gĩthĩnji tũkona inyuĩ private nĩ mũrebangĩte wega gũkĩra gwa thirikari gũkĩra kũrĩa public ndiyo ngiuga atĩ hau tondũ wathiĩ cukuru cia private twarie ma nĩ biũ woka public nĩ gũtigĩtie reke tuge atĩrĩrĩ tuge hau noma tondũ nakuo ũmenye ithuĩ public rĩ ithuĩ private rĩ tũtikoragwo twĩ cukuru nyingĩ tondũ we ũrakĩndiru na cukuru nini koguo nĩ ũkũhota gũcihe more attention gũkĩra public schools public schools nĩ tũĩ nĩ thirikari na nĩ ĩrandiru na thukuru ciothe koguo rĩ that creates a challenge nĩ tũĩ kinya ciana iria ciĩ public schools ciana icio nĩ nyingĩ mũno kinya kĩrathi-inĩ kĩmwe matirĩ na arimũ aiganu we know there are those challenges but reke tuge atĩrĩrĩ Roma rĩ Rome ndĩakirwo na mũthenya ũyũ ũmwe ndĩakirwo na mũthenya ũmwe niĩ nĩ ndĩrona thirikari nĩ ĩrageria kũresolve maũndũ marĩa mekuo na tũmĩhe support to support thirikari tondũ rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo atĩrĩrĩ tũkariganĩrwo thirikari nĩ ithuĩ tũgaikaraga ithuĩ tũkeyeheria tuonanagĩrĩrie tugage nĩ ũcio nĩ akuithio ũcio nĩ ũrahĩtia twagĩrĩirwo tũgekaga atĩrĩrĩ tũtige gũtua maũndũ tarĩ siasa tũtue maũndũ atĩrĩrĩ tũka-addressaga issues okorwo hena problem tũgaci-address ina mana ya kuga atĩrĩrĩ handũ haha hena thĩna solution ĩngĩkorwo what is the solution handũ haha rĩ ti hega tũngĩ-improve atĩa nĩ makinya marĩkũ tũgũthiĩ tũtĩkĩte nĩgetha tũhote gũ-collect harĩa hatarĩ he thengiũ mũno ndenda tũhũmũke nĩgetha ona ũgĩkunde tũmaĩ kana gacai na nderwo ngũgeithie mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge kũrĩa Nyĩrĩ kũu etagwo no wa ngũkũ arauga andũ tawe nĩ mabatie gũkorwo magĩthikĩrĩrio mũno Dr. Thuo Mathenge kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ mũndũ ũngĩ nake wanjĩra ngũgeithie nĩ mũndũ ũranjĩra Kamau geithia Bio wa Kĩmani mũno twathomaga nake etagwo Ng'ang'a Amos arauga mwathomaga nake mĩaka ĩyo kana matukũ macio twathomaga nake secondary school nĩguo wathomeire kũ twathomeire rĩrĩ niĩ secondary school ndathomeire kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri cukuru ĩtagwo St Joseph Secondary School aya na hau Gĩthũngũri town hau Gĩthũngũri town good thengiũ reke twĩkĩrie nĩtũracokereria twĩna Bio wa Kĩmani tũraria ũhoro wa kũgacĩria mathomo Bio wa Kĩmani nĩ wa kuma Royal Brains Schools. Mimi ni mama wa watoto 12 lakini niko tu na watoto 2 wale tu waliweza kusurvive. Nifanyie ectopic pregnancy, usitumie family planning. Okay. Na ulikuwa na blockage. So ukitumia family planning inaweza changia tena blockage nyingine. The same year ikiisha nikapata ball, nikawekwa kwa bed rest. Nikiwa kwa bed rest after 8 months mali tu mtoto alitolewa, reba ikakuja. Nikatolewa mtoto. Nasikia nasi utamwambia aje. Nikasikia tu mama akipita hivi akasema Kai huyo mtoto wake ni kama amekufa ukisikia akiambiwa hivyo. Mimi watoto wangu wenye watu walikufa hakuna mashishi ilihudhuriwa na mtu wetu hata moja. Ilikuwa kutolewa hospitali, nyumbani mnapata shimo imechimbwa, kusika ni kama kutupa na kurudi. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app,
Digital. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. No umenye rĩrĩ nĩ rita rĩa kĩrĩ ndĩrakũre ũthiĩ interview kareka. Ndakwire tirire maisa mako matingĩthiĩ na mbere ta kawaida. Lea, I'm so sorry. Uri ngoretwo ngigutreat. And your pregnancy is not easy. I really hope from now henceforth ni go to understand. Wena maweti violeti mikoleo. Asha. Na githe ndũnjĩrire ate marokire maraiya mbeca ciothe iria irarĩ safe. Ũrarutire piniko. Rĩu nĩkĩ mũthee? Atirĩrĩ tigana inani. Nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka. Mbeca ningĩ nĩ ciakwa. Ndarĩ kĩici kĩũrĩa ndĩreka na mũndũ. Nĩkĩ? Mũrenda mũnjĩre kuwa thikũ na taitũ. Rĩu nĩ tũmũbuate tũkarore. Tũmũbuate? Mũthee. Kũnde gũkũ. Nĩ ũcio. Nĩ woka. Atirĩrĩ, we ũronetio ku. Nĩ mbara kai kũrĩa tũrendia 550. Kakwĩra kũgi. Ĩni, ha mafuta ma phase 2. Na kuona kũtũrendia 350. Na deposit oigana. Nĩ igana rĩmwe ici gĩũkahe ũmwe gĩũkahe kahora kahora. Niĩ ndĩronetio Baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ. Aya! Nĩkĩko. Ĩni, gũkũ kwa ndagima gũtirĩ mũno twĩtarĩ taitũ. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga ndagima. Nĩ kuga na gwĩka. Ĩni. Thengio muno rĩu ithuĩ tũkire gũkũ na nduma rĩu tũtie tũroima nja rĩu tumaga nja na Njoroge thaa 3 twakora haiya gũkĩire na tũgĩũka rĩ tũgĩte kwĩna nduma mũthuri wĩtagwo Alex Gathii wa Tanelop nĩ arakũgeithia njĩra mũthuri ũcio nĩ aracira wega mũno ndĩrathikĩrĩria kiugo gwa kiugo ĩyo nĩ show njega mũno mwena yo mũgeithie mũno Alex Gathii wa Tanelop nĩ ũrakũgeithia he mũndũ ũrauga atĩrĩ mĩeke ya kũruta wĩra tũkũruta wĩra kwa amateira na ndirĩ wĩra koguo rĩ ndirona bata wa gĩthomo imagine ũyũ nĩ teira nĩ mũthomu tondũ nĩ agĩthomire ndeciria wĩra wa teira nĩ part ya home science kana nĩ agĩthomire gĩthomo kĩu no arakiuga ndarĩ wĩra ndarĩ gwa atĩrĩrĩ tũthomaga gĩthomo gĩkĩ tũthomaga rĩ tũthomaga twandĩkwo kana twĩyandĩke tatarĩria hau bwana Bio wake mani ngwenda gũtarĩria na bwana nĩwe wetwo Alex Gathii Alex nĩ wa Ngeithi ũyũ ũngĩ nĩ mũndũ wa SMS ĩno ũngĩ ũrakaya mũndũ nĩ teira nĩ teira okay rĩu rĩ no nyende ku address issue ĩyo njuge atĩrĩrĩ mũndũ angĩkorwo nĩ teira rĩ niĩ ndiũĩ nĩ teira wa ukihana atia no githomo gĩa tailoring rĩ nĩ githomo kinene nĩ githomo kirariko ya rĩrĩ number 1 kinya design tondũ tailoring iraringana na kinya ũrĩa we ũra design nguo cia icio ũratuma hena githomo kĩrikariku koguo rĩ nĩ ta gĩthomo ta kĩrĩa ũiguire ndauga atĩrĩrĩ ndauga ũhoro wa rĩrĩ ndauga ũhoro wa furniture andũ aitũ nĩ marathondeka furniture right no matiramĩkĩra kĩndũ gĩtagwo finesse matiramĩrĩkĩrĩria wega ũrĩa ĩrĩkĩte atĩ yagĩrĩ kũmĩhe value ĩyo kũmĩhe value ũrĩa yagĩrĩire koguo rĩ the same thing andũ aitũ tũraruta aya mararuta wĩra ta mateira na andũ acio nĩ tũkwenda tũma encourage mũno
muno na kinya thirikari encourage muno na njira imwe ya thirikari ona ku encourage andu aya ri ni kumahe riri ni kumahe biashara taru no ona ni kura shukuru ni irenda uniform andu aya rokari kuma riri ni maheo wira uriku wa gutuma uniform ni maheo wira wa gutuma uniform nigetha wona maheo ri manjie kugia naki okorwo ni uniform cia borithi ri cia Murang'a uniform cia borithi cia Murang'a ni matige kugurirwo uniform Nairobi ni heano Murang'a okorwo ni nguo cia nasi na madagitari a Murang'a ni ciume Murang'a cia Kiambu ni ithondekerwo Kiambu kau ni kaundu kangi nako thirikari ni tuhitagia tugeka atiriri tukanyita mundu umwe Thabio wa Kimani akaheo mawira mothe agituika njahi kiumbiririri aria angi tugakurira ku koguo ri ni tugayanio indo ni igituikaga localized indo ni tenda cia thirikari ni gutuika centralized ni ciiko at the local tondu ni devolution that is the purpose of the whole devolution na uri na wandu ari taya tiras ri na makimenya atiriri no nginyagia ukidesign nguo njega tondu ni ma taru ngirora ri taru reke ngwe taru ta shati ino yakwa njikirire ino ni ndi imported ino ethondeketwo ni mundu wiku guku Kenya na girio na ndu kwiririe girio ndu guthi ugurete ni ndakena njega muno mundu na kindu kiega ri oragia mundu uragurire hau ndona tai yaku ni ndona njega na ningakuria atiriri tai ino yaku ri iratumirwo nu koguo ri githomo kiu kia kindu gitagwo financing ni githomo kiega na taru ngirora taru thiini wa CBC ri kindu kimwe subject imwe ra introduce ro thiini kuma wa ciana cia primary ri ni kindu gitagwo business education ni tuonire business studies na ndirahopo na niguo tugika business studies ri ciana kuma ci very young majie kumenya atiriri biashara ri yakagwatia niki kirehagia andu thiini wa njia biashara niki important niki wagirwo ni gwika taru ni nyonaga ngona riri it's good to talk about it tondu turari uhoro wa maundu no ria tukwenda gucenjia taru ri ungithie garage citu ri andu aria matuthia guthondekerwo ngari ri garage nyingi ni kundu gwigikotaki ni kundu no tangienda gwika ate utinda ni kundu tangienda gutinda ni kundu tangienda gutinda ni nyonaga haha ngara thiete hori andu aya ari mathondeka ngari ri maoiro maitaga kuu macuma maria maruta madampaga kuu koguo ri kundu kuu ri ona igua ngara ciri magicithe ringi githinjiro tondu it looks like a dirty place however a garage yagirwo ko kundu very neat kundu guthaka ati ona wathiri ni urenda gutinda kundu kuna mubango mwega riu andu aya kindu kiria matariri ni riri ni githomo kiega matithomithitio githomo kiega matithomithitio githomo kiria kiagirire na githomo kiu nikio mekwenda meke ate mathome nigetha mamenye ati this is a business environment. How do we attract customers? How do we bring in people? How do we make even atumia aria mena ngari moka matuike comfortable? How do we make them want to come, right? Gutike kuoneka riri areas ta garage ati ni areas cia harassment you know simple things kiunde kio githomo na kio githomo kire tutekithia ate tutathomithitie neguo tuthomithagio kwandikwo wira na utikwiyandika wira tuthomithagio gwetha mawira no rimwe tikwiyandika exactly haya subject ici ciana irathoma ti nyingi muno tuonaga ni cioka subject 13 na kinya marathoma foreign language riu ri subject iria ciana cirenda guthomithio ri ni subject 12 right hari subject icio 12 ri
subject icio nĩ nyingĩ ndikuga nĩ nini no kaingĩ ũrĩa ciĩkĩte rĩ ona okorwo nĩ ironeka ciĩ nyingĩ rĩ nĩ kũnyitwo inyitĩte igathathaũrwo ciathathaũrwo rĩ nĩgetha ikorwo ikĩandresseka in a better manner, right? Koguo rĩ tau no ngwĩre atĩrĩrĩ subject iria irĩthomithagio rĩ subject ya mbere rĩ nĩ kĩndũ tũreta rũthiomi languages na languages iria irĩthomithagio rĩ nĩ rĩ kũrathomithio no tũrathomithia gĩthũngũ nĩ tũrĩthomithagia gĩthwaĩri languages rĩ nĩ tũrĩthomithagia kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ foreign languages mwana ĩyo nĩ optional mwana no choose tondũ rĩrĩ na nĩ njega tondũ rĩrĩ ta ũngĩrora foreign languages rĩ nĩ nyingĩ ta rĩu kwĩna German kwĩna French kwĩna Arabic kwĩna nyamũ ĩtagwo Mandarin nĩyo Chinese kwĩna sign language kwĩna rĩrĩ included hau rĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo indigenous language ta Gĩkũyũ ta ũkonyu mũrĩ ta Gĩkũyũ rĩ twagĩtũthomithia ciana ici Gĩkũyũ nĩgetha nao makĩmenye Gĩkũyũ no ningĩ rĩ nĩ wega ona still tũmathomithie languages ingĩ ikũhota kũmateithia kũ-interact na ta rĩu rĩ mũhano ũmwe rĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndanjĩrĩirie cukuru rĩ niĩ nĩ ndathurire language ĩmwe na ngiuga ciana no nginya ithomage language ĩyo na language ĩrĩa ndathurire rĩ nĩ Chinese gwaku nĩ gũthomithanagio Chinese tũtũire tũthomithagia kuma tene na kĩrĩa gĩatũmire ndĩmĩthure rĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ ndarorire ngĩũria atĩrĩrĩ bũrũri thĩ ĩrorete kũ where is the future, right? Na ngĩona atĩrĩrĩ future indo nyingĩ na tekinoronjĩ nyingĩ na iria ingĩteithia bũrũri witũ niĩ ndĩrona ikiuma China mabũrũri macio nĩmo mena tekinoronjĩ rĩngĩ kane ĩngĩtũteithia tondũ nĩcio ikuhanĩrĩirie na ithuĩ koguo tũkĩanjia gwĩka atĩ tũkĩanjia gũthomithia kwĩna nĩ ndauga kwĩna Kiswahili kwĩna arabu koguo icio nĩ languages kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kĩrathomithio rĩ nĩ mathabu definitely mathabu no nginya tũthomithie ciana matiagaga macio mathabu matingiaga na tuoka gũthoma mathabu rĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ mathabu nĩ subject imwe ya bata mũno. The challenge has been ithuĩ tũthomithagia ciana mathabu ma gũtara na kũruta no tũtihotaga kũmera atĩrĩrĩ kũrelate mathabu macio ta me am a mathematician tũtihotaga kũrelate rĩrĩ importance ya mathabu in the world, right? Tarĩu rĩ mathabu nĩ kĩndũ kĩa bata rĩu nĩ njaririe rĩu mbere rĩ tũkĩanjĩria nĩ njaririe ũhoro wa mĩthondekere ya indo ta ndawa maũndũ ta macio isn't it ndũngĩhota gũthondeka ndawa toĩ mathabu nĩ ũndũ wa mĩtukanĩrie ũkũbatara kaigana atĩa ratio ciagĩrĩire ndũngĩhota aya tũke rĩrĩ tũke engineering nĩ mathabu rĩu ũritũ ũrĩa twĩkaga rĩ tũtirerĩtaga koguo ciana ici itihotaga kũrerĩte mathabu na use tondũ ũngĩmenya bata wa kĩndũ nĩ ũgwĩkĩra more effort. So engineering which is another subject I really want to address tondũ engineering kwanja kuu nĩkuo rĩu ũtongo ũkomete kuu nĩkuo indo irĩ engineering nĩkuo indo irĩ no menye nĩkuo indo irĩ rĩ nĩngũgũtarĩria rĩ ũratũkenia nĩkuo indo irĩ rĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mechanical engineering rĩu ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ he ngari twĩthondekagĩra no ngari yathũka no njerũ rĩ aya nĩ twĩthondekagĩra ndege aca ona mĩgithi twĩna SGR githĩ tũkũgũra tũragũrire cuma icio cia SGR icio tũrakire nacio rĩ kũrĩ tũrathondekire aca nĩ tũrathondekire aya tũke makompiuta
ithuĩ nĩ tũrathondeka tũrahũthĩra computer he mũndũ ũtarĩ na thimũ andũ aingĩ mena cio gĩkũyũ gĩkĩ gitũ rĩ he mũndũ ũtarĩ na thimũ aca andũ aingĩ mena thimũ aya ĩ harĩ ũrathondekire aca harĩ mwe ĩrathondekire tũraiguire ĩrathondekerwo Kariũbangi aca tũtokũgũra tũragũrire ĩ thimũ ĩyo rĩ ĩyo nĩ electronic engineering isn't it koguo rĩ ũrĩa njugire mbere kuu nĩguo tũhinyarĩire tondũ ithuĩ kanyamu gothe no kũgũra gũtirĩ gaitũ twĩthondekagira no engineering tume hau tũke rĩrĩ ĩyo ndĩragũtharia nĩ engineering ngũtarĩrie engineering igĩrĩ ona ndiĩ ndĩroka engineering ya mĩako na nĩ ngũka tũthiĩ rĩrĩ engineering ĩngĩ ya bata mũno tũtathomithagia ĩtagwo chemical and material engineering kũu kwaja nĩkuo tũgwĩrĩire piũ tondũ chemical nĩcio ihũthĩkaga na gũthondeka kila kitu everything knowledge ya chemical engineering tũtirĩ university ona ithotaga gũthomithia chemical engineering wega rĩu tũcoka rĩu tũthiĩ kwa civil tuoka civil engineering rĩ na structural engineering rĩ ithuĩ tũthomithagia andũ ũrĩa megwaka no tũtimathomithagia rĩrĩ thimiti ĩthondekagwo atĩa for instance ciuma cia mĩako rĩ ciumaga kũ cithondekagwo na kĩ technology rĩ ithuĩ twendaga tũkareherwo technology tũkerwo atĩrĩrĩ hihi rĩu rĩ thimiti rĩ ona hega chemical tũngĩoya tuongerere thimiti-inĩ handũ ha kũhũthĩra thimiti ũrahũthagĩra kiwasi kubwa rĩ gĩkanyihanyi handũ ha mĩhuko 10 rĩ ũhũthĩre ta 3 handũ ha mĩhuko 10 ũhũthĩre ta 3 so technology icio rĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkathe tũrĩa mbere na gũci-innovate kũyo nĩ wĩtagwo science and innovation gũthiĩ ngũtarĩirie subject iria irathomithio reke ngũrie rĩu kĩũria another one tũke electrical nĩ tũrathomithia andũ ũhoro wa electrical ithuĩ kĩndũ gĩa tũthomithagia andũ rĩ tũmathomithagia rĩrĩ kuoha waya na gũconnect thitima-inĩ switch na socket rĩu njĩra atĩrĩrĩ switch ici marahũthĩra rĩ ithondekagwo nũ tondũ itikiumaga ikenderwo babu ici marahũthĩra rĩ ciumaga kũ waya ici tũrahũthĩra rĩ ciumaga kũ kĩu nĩkĩo nĩkĩo wĩigure ndakwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ tũtithĩnĩte nĩ kĩndũ kĩngĩ tũthĩnĩte nĩ kũrigwo wa mũico bwana Bio wa Kimani getha ngũrekererie nĩ mũndũ wanjĩra haha ndĩka nĩ gwĩtĩkani nake at the biggest challenge facing the education system in Kenya the parents no wĩtĩkanie nake reke njuge atĩrĩrĩ I would tend also to agree with that statement. I would tend to agree with that statement. Tondũ aciari nĩ matuire atĩrĩrĩ we mũciari atwara mwana amũtiga cukuru nĩ ũguo hatirĩ kĩ tondũ nĩ arĩ habithi rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ na hau nĩ harĩa ngugĩte ngauga yes aciari reke tũtuĩke more involved in our children's activities nĩguo ngwenda uge ũhoro bwana Bio wa Kimani na wacoka kũrĩa Rwaka Royal Brains School ũkĩmageithia mũno na wacira wega na nĩ ndona nĩ ndĩgwĩtaga kaingĩ mũtũmĩre wa message ũrĩa cioka haha rĩ nĩ wakenia andũ aingĩ na no challenge mũndũ atĩ kĩna kĩu kiumaga kũ gĩthondekagwo na kĩ tũtingĩthondekera kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa tũkwenda gũthomithia ciana cirike kwĩyũria ciĩ nini rĩu rĩ athikĩrĩria aitũ nĩ ngwenda gũkĩmũcokeria ngatho nĩ gũthikĩrĩria na nĩ ndagĩkena mũno nĩ ũndũ wanyu na no nyende ũkĩnjĩtĩkĩrie kamwe na ngĩgeithie mũno arutwo aitũ a kũrĩa Royal Brain School na ngeithio na aciari na arimũ aitũ na ona andũ arĩa makĩnjũĩ no nyende gũkĩmageithia thank you asante sana Bio wa Kimani
okage kaingi haria Ngai atoe mahinda. Asante wajitari ndiri ukaga Nĩ ndagia na mundu ungi wa kuheaga andu aya uhoro toria kuri. Thank you. Njira kwa githĩnji uka mwena ndagĩtarĩ Ngure nigetha mũtũhe cia ũgima wa mwĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na titagũkũ kumagwo. Iga ũgima wa mwĩrĩ waku wega thĩinĩ wa Ũria Ndagĩtarĩ. Losses ni tumaga andu magena wounds. Ciumaga relationships itarathie uria kwagirire. 5 Kũnogora mwĩrĩ waku. Mataro ma gwĩbacĩrĩra mĩrimũ kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Mwaka ũtathirĩte mũtumia nĩ arwara cukari, nĩ arwara pressure. Uthome njĩra cia kwĩmenyerera na gũikaria mwĩrĩ waku wĩna hinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya Ũria Ndagĩtarĩ thĩinĩ wa View Sasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality nĩ thukuru ũĩkaine guoka nĩ ũthomithania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate iria itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domina tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0703 777 kana ũtũcerere Cascade Plaza Thika, tũgũtue njorua. Mweri inya na mweri ithano mweri wa February mwaka ũtũrĩ, Apostle Ndũra wa Rũingĩ wa kanitha wa Synagogue Arena of Liberty nĩ aragwetera kĩũngano kĩnene gĩa thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio kũrĩa Ihũra Stadium Murang'a County ya kũmomora mĩgambo na magongona moru marĩa marehetwo nĩ ũiti wa thakame ĩrĩa itirwo nĩ itoi na ngati hĩndĩ ya mbara ya maumau, ikĩhanda kĩgongona kĩũru gĩkũyũ-inĩ ta gayism, lesbianism, gũthahia tĩri, ũragani, kwĩita na mangĩ maingĩ nĩguo thakame ya Jesu Kristo ĩthamake. Apostle wa Rũingĩ ni atirĩrĩirwo nĩ Bishop Harrison Ng'ang'a. Aini ta Samir Rongo, Regina Waganewe, Wagoi Jordan, Rose Muhando na Jose Gatutura watakuwa ndani. Apostle wa Rũingĩ na Jose Gatutura nĩ magatuga anake erĩ a Murang'a na nduthi igĩrĩ brand new. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jiwe wenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadhela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jipe. Dial *811 346# to get Sheng prayer. Monaga wathe wakwa. Aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo. Ndathecagirwo spine, ngĩparalyze magũrũ. Ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. Niĩ nyonaga ũhoti wakwa. Ndĩna ciana ithathatũ na ciothe nĩ thomithĩtie. Gũtirĩ wĩra atarutaga. Ha wĩra ndĩ mũthigari, ndutaga na anti-stock theft unit. Manjĩtaga kĩonje. Ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30. Wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ. Mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ. Wĩgũte maitho, wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyete kuona, mũndũ ana atarĩ gũciarwo rĩngĩ. Ndĩtaga kĩhoti. Gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre. Tũtingĩthiĩ kũhoya hoya tondũ hakiri twĩ nacio. Rĩu nĩ thia handũ ngetwo MS kana Queen. Wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ũmũthĩ nĩ mweri 2 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2023 na nĩ kahinda kega mũno ga gũthiĩ thibitarĩ-inĩ citũ tondũ mũthenya wa aramithi tũkorwo tũgĩthiĩ thibitarĩ-inĩ citũ.
umuthi ndira tuthome uhoro wa githomo tutarikirie hindi iyo ingi gitagwo hormones. Hormones niguo wathi thibitari ukerwo wina kindu kiretwo hormonal imbalance, kana hormones ciaku citigananiirie, kana hormones ciaku ni ciratuma wage mwana, kana hormones ciaku ni ciratuma ume thundo, kana hormones ciaku ni ciratuma wike mitigo imwe ironeka, kana ni ciratuma wike uria wikaga. Nituguthoma githomo kia hormones. Kwa ikora na kiuria kana woni na bite SMS guko thiini wa studio na